Nĩ giikaro kiria gikurehete hamwe atongoria ikiro itiganite kuma mabururi ma nanja na guku bururi-ini. Iruga riria riguthaganitio ni mutongoria wa bururi thingira-ini wa iregi. President aitika guthathaurira mabarothi uria bururi wihaririirie na makiria ciigie githurano gia tariki 17 kuringana na kamiti ya IEBC. Oho mutongoria wa bururi na giikaro na atongoria makanitha niatitirithirie ati tariki iria cigitwo ni kamiti ya IEBC no cio iguthingatwo gwoka ni githurano kinene niguo kwaga kuigirira karenda ya githomo kuri ciana iria cietereire kigeranio kinene na karenda ya mwaka ukite. Muthenya wa rucio mutongoria wa bururi agakorwo akimatha kura kaunti-ini ya West Pokot, Bungoma, Uasin Gishu, Nakuru na Nairobi. Muthenya wa aramithi mutongoria wa bururi agakorwo agicera kaunti-ini ya West Pokot na Bungoma kuria agacoka guthie mucie wa Eldoret. Muthenya wa juma president tanyitwo guthie kaunti-ini ya Kericho na Nakuru kuria agacoka gukorwo akiariria andu gicigo-ini kia ubunge gia Kapkatet na Naivasha, na muthenya wa juma muthi atirihe guku mucie wa Nairobi kuria tanyitwo gukahinyiriria ikari guthingata thayo wa bururi na gukeyumiria na njira nene tariki 17 niguo gukindira uhotani wake. Mweneni wake mwaria wa thirikari Eric Raithe ni aruteire mukana aria mararia miaria ucogeri na rumena akiuga ni magukorwo magikinyukirio ikinya irumu ria kiwatho. Making sure that we manage any situation which can create conflict together. It's not about the government, it's not about the parliament, it's not about the judiciary, it is not about even the media. It is supposed to be a joint effort. O president agithiaga na mbere na mitabarire no gikundi kia athomi kia Mount Kenya nikio Mount Kenya Professional Association ni mokireire Raila Odinga kumana na ritana riake ria kwenda gukuruhanio hari mibango ya tariki cia githurano kinene. Ciana citu ni ciehariirie gwika kigerio na to ni mehariirie gwika kigeranio ri wona twathie na mbere na kumahurira inegena ria campaign ri na ciana ici ituraga ithomaga. Ministry of Education yarutire program ya kigerio tene muno. Tucokere utumeresha mutigeka kigerio to ni tweriro tucokere githurano hau hatiagiriire. Mundu utamerithitie na tiga kuhanda na kuo turenda kwira andu aitu a Central Kenya, andu a othe a Kenya, muthenya ucio wa mweri 17 mukire tene tuconorithie ngoma tuonanie ithuĩ ni twathurite president witu Uhuru Kenyatta. Miario ino ikinyitwo mbaru ni atumia matanyihiire 200 kuma kaunti ya Kiambu aria matafaniria mururungano makimenereria miario ya Odinga ya ati ciana itingekuwa ni gutiririo tariki cia githurano. Watoto ni watu na ni lazima wafanye mtihani na tutamshinda uchaguzi. Ni mwaritie president arumie muthigi wa utongoria wega kuona mena mwihoko ati kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni igatafania githurano kina uma na waragania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.